Mukuruhania na mahitia moru ma uhuthiri wa kigina kia kugura mugunda uyu wa Rwaraka kuria ningi kuri na thukuru igiri mwena ucio. Water system, anti-corruption case na miscellaneous applications. Court finds that further to what the court observed above, by the applicant trying to mislead the court, the case alluded to absolved the officials of the Ministry of Education. And the Holy Bible guides that, be honest and God will reward you. Lastly, having said as above, and due to the other findings herein above, the court finds that the applicant's application dated 18th November 2020 failed to meet both the constitutional and legal threshold that would give this court the necessary authority to grant permission to the applicant in order to enable him initiate private prosecution proceedings against the first respondent. The upshot of the matter is that the said application stands dismissed. I will be proceeding to the High Court for a revision of that ruling by the magistrate. I feel the magistrate applied himself unfairly, and that was the application that I filed yesterday and was received by the registrar of the court. I wanted the magistrate to recuse or withdraw from this matter, given the judiciary code of conduct, and I've shared that document with you. It has the relevant authorities that a judicial officer who claims on record that facts do not matter, then should never sit into a matter because bias is inferenced. Tukima ciĩgiĩ magoti-inĩ tuthie kuria mwena wa Murang'a. Andũ akorwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra na ũũ nĩ thutha wa thirikari kũrekereria ciringi milioni 23 iria rĩu mareheagwo. Mũnyinyi wa county commissioner mwena ũyũ ũrĩa wĩkaine ta mawĩra mũngania no wanĩrĩire wĩgiĩ mbeca ici rĩu o mũndũ arĩa amũkagĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 4,000. Mũthoni wa Gĩtaũ na riboti ĩno makĩria. Muthia thutha wa andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a gũkorwo magĩteta nĩ kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari. Rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari kũrekereria ciringi milioni 23 iria manjĩtie kũgaĩrwo. Kũringana na mũnini wa county commissioner mwena ũyũ nĩwe mawĩra mũngania, makiria ma akũrũ 5,000 rĩu nĩ maramũkĩrwo mũndũ ciringi 4,000 ona gũtuĩka kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa andũ ceceni-inĩ iria mbeca icio igayagĩrwo. Tunapoenda katika vituo vyote vya kulipa hao wazee hela zao, tutapata machifu ambao tumetoa barua tukawaelezea wote katika wilaya hii ya Murang'a South kwamba ni lazima uwe pale katika zile benki, zile SACCOS na maeneo mengine yanatoa fedha hizi kuhakikisha sheria za afya kuhusiana na kuzuia ugonjwa huu wa COVID-19 imezingatiwa vilivyo. Akũrũ aya mamũkagĩra mbeca ici kũhĩtũkĩra bengi itiganĩte na agenti ngũrani, na rita rĩrĩ mũtaratara mwega nĩguo ũrahũthĩka mabengi-inĩ maya nĩguo kũgitĩra andũ aya kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Gũkũ mũngania akiuga macibũ na anini ao nĩo maratongoria mĩhang'o ya gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari nĩ yathingatwo. Mano watu kwa wengi, na unajua katika pia wakati kuna ugonjwa huu wa COVID-19 lazima tuangalie masuala yale ya social distancing, mambo ya kutakasa mikono yetu na mambo kama yale. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ. Ndeto njega kũrĩ acũcũ aitũ na tũgĩthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ.
Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa tũgũkũreheire ĩgiĩ mũgithi nĩ atĩ Akenya rĩu nĩ mahĩmbĩirie ũkui wa reri mũno makĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ciumia nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrugũria mĩgithi ya kĩrĩu ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ ũngĩ na wa Wandurwa nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ĩgiĩ ũkui ceceni-inĩ ngũrani cia ũkui wa reri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda kau. Nĩ thinacara na nuthu ceceni-inĩ ya reri ya Embakasi. Athii maraingĩra ũmwe kwa ũmwe. Mũgithi wa mbere ũhũragwo cabi thaa 1 cia rũcinĩ na ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩgithi ĩrĩa mĩkũrũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Athii maingĩraga ceceni-inĩ no kũhĩtũkĩra ihingo igĩrĩ na o hakuhĩ na rĩingĩrĩro harĩ na wabici ya kũgata tigiti. Thutha ũcio no nginyagia mũthii ekĩre mũkonde atĩ tigiti wake nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno. Phyllis Nyarangi nĩ ũmwe wa arĩa magatithagia tigiti ceceni-inĩ ĩno. Aratarĩria atĩ namba nene ya athii mahũthagĩra mũgithi ũyũ kuona marĩhi makoragwo marĩ thĩ. People like it because it's 40 shillings and it leaves here at 7 a.m. Mũgithi ũyũ wahũrwo cabi naguo mũgithi wa kerĩ ũrĩa nĩ gatagatĩ ka mĩgithi mĩerũ ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkoragwo ũkiuma ceceni-inĩ nene ya Nairobi nĩguo ũkorwo ũkiuma ceceni-inĩ ĩno wona thaa 2 ciahanda. Mũgarũ na mũgithi wa mbere ũyũ ndũrĩ na athii aingĩ na ona marĩhi marĩ igũrũ hanini. This one I'll sell like 80 packs. It means the people you've sold to 70 to 80. Richard Kagoe nĩ ũmwe wa athii arĩa makoretwo makĩhũthĩra mũgithi ũyũ kwa ihinda. Arauga aiguaga aiganĩire gũtiga ngari yake gũkũ ceceni-inĩ ĩno agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya taũni-inĩ ya Nairobi. Very convenient, sina ile headache ya kuweza kufikiria nitaegesha gari wapi mjini, security ya gari yangu itakuwa vipi. Iko na a lot of comfort. Most of our clients come from far, like Utawala, Roy. They park their cars here. We have minimum standard charges of 100 shillings a day. O ta mũgithi wa mbere, athii aingĩ makinyaga ndagĩka nini tu mbere ya mũgithi gũkũra, ũndũ ũrĩa ũhingaga mĩhang'o ya kũgata tigiti na rĩmwe gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũyũ. Like timing, they come all last minute. You cannot serve them at once. So some will leave and you've already printed the tickets, and that will show, the system shows that you've received that money of which you've not sold the tickets. So that's a challenge. Mũbangĩre wa mũgithi ũyũ hamwe na thibindi yaguo nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magucĩrĩirie athii aingĩ, amwe nao makiuga rĩu matiũkĩraga tene kuona ona matigwo nĩ wa mbere marĩ na ũma no mariumagara. Hiyo ya kitambo ilikuwa inabidi tunarauka asubuhi na mapema, but sometimes hiyo distance yenye nakaa ilikuwa inanipea hard time kufika. Ũkĩringithania ũkui wa ngari cia mũingĩ, athii aingĩ marauga mũgithi nĩ ũrahonokia mathaa kuona no ndagĩka 40 kuma ceceni-inĩ ĩno gũthiĩ Nairobi. Iko haraka, fare it's considerate because matatu na train fare bado ni sawa, so sioni kama kuna shida. Na thengia ya mateta makonie marĩhi gũkorwo marĩ igũrũ hanini kũrĩ maũndũ matarĩ marakinyanĩra igana kwa igana marĩa athii aya magwetete. Hii bado naona iko na units kidogo, so kama wanaweza ongeza, I think more people wanaweza kuja na they can join us. Jioni naona ikiwa train ikiwa wanafaa kuongeza masaa, maybe another extra trip tena. Because kitoka kazini ukifika ya 6 imetoka, ya 6:30 imetoka, so inabidi tunarudi kwa matatu. Wona mũgithi wa kinya ceceni-inĩ ĩno
o mundu aumagaraga mihang'o-ini yake, amwe magithie maguru, aria angi makihuthira mbathi ici cia kambuni ya reri gukinya mawira-ini. Kugacirithio kwa ukui wa reri guku bururi-ini gutanyitwo kuguciriria mamilioni ma Akenya aria mahuthagira ngari cia ukui wa muingi na makiria muno guku Nairobi na matura maria marigiceirie. Na oho ikinya riri rigitanywo kuhura njeki haraya ukuria wa bururi. Handu-ini ha Kameme TV kuma ceceni ya reri ya Nairobi, nitagwo Ngina wa Wandurwa. Thengio Ngina wa Wandurwa, na ndiũĩ kawe mwĩroreri nĩ ũhũthĩrĩte mũgithi ũyũ. Jeremy Damaris ũtanacoka kũrĩa Rũraya, tũguthũke kũ na mũgithi ũyũ, Wanjĩra wĩ Kĩmũcũ na mami wanyu na Jimmy nĩ brother yaku, mageithie mũno. Hau nĩho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrũri wa Kameme TV thaa ithatũ mũgũkorwo na Nyarari Tigathoni wa Ng'ang'a. Nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ, Ngai akwende na athiĩ na mbere na gũkũrora. Njĩtagwo Gĩcimo, kwaheri.